Tena manama Emmanuel wenyeraga okahetoka acio magotwendeire maundu maria moru. Acio magotubangeire tuharagane. Acio magotubangeire tutikarahuke. Acio mangitubangira tukorwo tutari kiene. Tutari na kanyamo. Rebaraga muno rorero atuhingurira tabarara ya gucanjamuka muthenya wa muthi. Good morning. Muthenya wa Wednesday, the 27th of July 2022. Wakamemeshia ndeto wega thainya na ndagika 22. Ni thengio Ngai ni undu wa gutukinyaniria muthenya wa muthi ugakorwo we niwe Emmanuel wenyerire wakira aria mangendire tutikarahuke na njira njega. Karibu sana muthikiriria wa Kameme wetu gukorwo tugicanjamuka nawe guku Kenya na kuria na Kenya kumania riu nginya rire ciri handa thaa 7 tabarara ni ya gucanjamuka sana. Karibu sana, mimi penda wewe sana kumania riu nginya rire ciri handa thaa 7 jetagwo to aya mwena bazu guko metabu ina Kameme ka muige sasa bazu mothe ndi ndira problem na gacokia ngatho mambo bazu kira riu ageithia tari otare muge sasa bazu mwaga ndimwe ngarora hamwe mambo bazu tumia ngeithia wega we wedo ne thina wakogeithio ne thina yaku we were wa mothe ni njago no kukoithia mambo bebe top mothe no women clerk Wednesday on behalf of Team Shashamoko nigo hara Facebook wakora women bebe top ito hau ogwo ga hawe tabroketi ugeta broki ogwo na thothe cina studio na ga suit ogwo kahana ogwo ke papa gato broki ana kahihi ni Ngai ni akoigua tha yona mundu etigo itora ya ndweki atega thuti Ngai aratea papa ogwo kaka no ndigo tautaria na githungu no keho we papa tuona hana gwo tugatuca njamura ya muthikiriria witu ndire handa thaa 7 cia ndoega thaa 7 kwa karibu sana tugacokeria Ngai ngatho nigo turehe guku mitambo-ini ona ningacokeria Ngai ngatho nigo gukinyanirio nawe hamwe na murata witu twendete konyu kuhiana atia na witu twe chonjo ngoma hurira ngoma popo ndo ni ndathire thiete direct so ndienda gucererwo ni maundu maundu mauguo ma TV aya dauzo hathie akora thuru maigana ona tukurorera ku niko tukwirorera ndoti ari aira erare aira oyo ne ndirakihitokirwo nio erare aira pero nikendie ndigegethie turore katuni na mwana ate ndutage mwana wako hau gatuni na hadire mwana ungi maragithaka nake hau mucie nikendira muno gunye ne goko mandira komire ndira aterere nikio ukaga rucine na gatheti ndi nerorera ningiro mnyana mariboti no ngakurehe arathire ate brother arathire aterere uri ari mundu ura maranjagiriria ri ni Wanjakoya Wanjakoya akinya muhunjia arauga riri arauga uthamaki maita meri ndukwenda kurwa raini yake ri amikarire ri na ma raini ya Waihigari ya muturire wa thiri tiratwarana in fact Waihigari no mekerirwo na no mahunjaneiria na best no ngeitu na ndagitari no mahunjani na ndagitari acio no matwarane wega ndo polite ni maugaga rau nake wanja kwarona atiriri gutire hende muthogoto ungitwarana na kehunjio kira kirikaniro na noguo riu araka atia arahiuka aratwarwo ika atwarwo ika Wanjakoya rwerakire ika Wanjakoya arokire ona ndanoka Wanjakoya haya aragaruka haya marathi kunywa nona arekeria marathi kunywa na hau ogwo arathirege na hau ogwo eto ndone kagande to ndio hwaini aikara hau wakinya getha kia riri kinya gike kia Dr. William ya themwe na moke na rau moke ogwo riu ni themo kana ni thacigana hau kwetha okay aria marikia ithue na ithue ri ndakurira tukwirorera TV twe kwa hakiri thitima irora aya
thitima irora thitima nĩ ciora na twaria kũria kũndũ kũingĩ tũkaigua gũtirĩ na thitima uitũ cirarĩ kuo nĩ tondũ rĩu tũtingĩrũĩra na televisheni mwana aiga TV kanini hau na nĩ aronaga kĩrĩa Akiri Kids yake 24 plus agacanja mũkatige kũmboca hau acanja ĩni rĩu area itũ cirorĩra hau area itũ ya matupu gũcoka nginya na kũrĩa kĩanda nginya na kũrĩa ngakua rũciũ gũtirarĩ na kĩrĩa na thitima ngakua rũciũ gũka nginya gũcoka nginya raminĩ gũka rĩu ũguo nginya ngakua rũciũ gũtirarĩ thitima no tũrauga atĩrĩrĩ tũkwĩyũmia tũkwĩyũmia kwa njaki ũndũ ndũĩyo ta kĩrĩa gĩkĩrĩroga mwaki ta nguyo kĩroga mwaki wata kũigua rĩrĩ ciacoka njenga wa Kenya Power aruta wĩra icoke tũreterera thaa ĩmwe yakinya citiroka thaa igĩrĩ citiroka Wanja araruga arĩa athuriana ararugĩra arũme aya aigana na mwanake wake rarĩa thaa ithatũ citiroka hara gatĩ-inĩ thaa inya thitima ciragire gũka ũkĩra kĩrĩ na blackout nĩ ũĩ niĩ ndĩiguire Urere kwa Wanja thaa cigana urere kwa Wanja thaa cigana ũkenagĩra ũru urere kwa Wanja thaa cigana ũkenagĩra ũngĩigua handũ ũngĩigua mũndũ aganĩte hau ũkenagĩra hau aca ndiraigua kwagana ndĩrenda kũrĩa mũrĩire niĩ ndĩ gatĩ-inĩ ũguo nĩ tũrarĩire ũracũnga thaa ikũmi-rĩ ndĩgũkũra ndĩkorire ndĩika ngomete gĩtĩ-inĩ haya wĩna nguo ũraikarĩte na nguo njũngĩte ũima rĩu nĩ kwanjia kũhũra ithaka athuri ano marathire haya ndiye nĩkĩ kĩratũmire mandige na matinanjĩta magĩthiĩ akorire ndĩika gĩtĩ-inĩ gũtirĩ thitima rĩu ndona haha na kũgeria kuma na gũtirĩ thitima gũitĩrwo bara andũ hatihega na noigua nĩ thaa ikũmi na athuri nĩ mathire nĩ ndauga athi na mbere na gũkoma hau gĩtĩ-inĩ na gũkoma kumbia na haha magũrũ-inĩ haha gĩtĩ-inĩ haha mũico-inĩ nĩ ndaigĩirwo kĩcuka kĩmũrengete nĩguo kũigua rũhuho ndĩtambũrũkĩte ndaigĩrĩra wega nĩ ndagĩkoma nginya thinacara na nuthu cia rũcinĩ kwagĩa ũtheri thitima cioka ndauga reke nyume haha nja ndĩrihũre ndauma hau nja nderihũra nĩ ũthiũ nderihũra ndauga ona ndiracoka na gwakwa nĩ nyanjie thabarĩ njoke wĩra-inĩ thinacara ni njoke ndio kahora rĩu hĩndĩ nĩ kĩndũ thaa ĩmwe tondũ okĩra thinacara ũmũthĩ nĩ ũhĩtirwo nĩ toro ti ta ira mũrokĩrĩte tene ni kũratha kwĩruta gũkũratha mũrokĩrĩte tene ira tũrakĩria tene tũrathura aingĩ mũno werihũra niĩ nderihũra wambia kwambata rĩu ndanjia nĩ kwambata kumbe hĩndĩ ĩno itarona Wanja hakiri-rĩ tondũ nyonire mwanake wake abuatĩte mũthee chairman rũgama ndona okĩte-rĩ anyitĩte rĩrĩ gathamos na mwena ũyũ ũngĩ-rĩ nyamũnyitĩte ndamũria nĩkĩ anjĩra he ndũma na matumbĩ ũthubanĩrie na cai ona nĩ ndauma-rĩ kumbe hĩndĩ ĩno ndĩrokĩra-rĩ ndĩrethamba nja ũthiũ-rĩ eriko nĩ indo nĩkĩrĩa arathondeka na niĩ thondekera mũthee kanyamũ angĩrũma na niĩ ndimenye niĩ ndimenye no nyumire thĩ ndũigua kinya matumbĩ makĩnduga niĩ ndinaigua itumbĩ rĩkĩnduga nĩguo mũthuri wambata na thamo ciĩ haha ici nĩ ndũma na matumbĩ tondũ nguĩte either ngere gwakwa no ndoca ndo mathaa mau nĩ magũhĩngĩca na jamu ya bypass ũreciona nĩ ndicioire mwanake ndakĩkuĩria gĩthiĩ gũciamũkĩra ũguo-rĩ na moko merĩ-rĩ mũndũ ka ngathĩti gaka nako rĩu ndũma nĩ nyamũ cia gũgĩũka gũgĩta ngathĩti ndũnarĩa rĩu ona ndingĩrĩa nĩ mathaa matatũ ũgũcoka ũthiĩ ũrĩa othe ũkwenda oya ngathĩti wathiĩ atĩa ngoma
Matuba Express yu wale maundu magikarite nigetha muthikirite gikare ndumaine haya wega ta wega rekei ona ithuĩ tũngĩvota tũrĩa mĩrabiũ mũndũ wothe wa bũrũri ũyũ nigetha mũndũ wothe wa mabũrũri mangĩ ona tũkĩmwenderia rĩ ona nĩ kĩndũ kĩga tũramwenderia reka kila mtu kana ngania no makanitha-inĩ mũndũ wothe atanuke mĩra kĩraitũ mũrũngi gũtarĩria wega he bata ithuothe tũchane nigetha na mũndũ wĩna kũrĩa bũrũri-rĩ ona nĩ kĩndũ kĩega tũramũtwarĩra cash crop yake ya mĩrũ ĩthiĩ tona ithuĩ nĩ tũrarĩa good idea oingĩra na thutha ihenya ũkohike gũkũ Ngai nĩ kũgora hikoi kwĩna anake aingĩ mũno haya kwĩna anake aingĩ mũno ningĩ waikaranga ũguo-rĩ kwĩ hĩndĩ ũgetha wa gũkũhikia ũkaga mũndũ arakũroraga ũkona hũgũrana kũu hika thaa ici kwĩna anake aingĩ mũno haya kũu nĩkuo tũrerĩrwo na ningĩ ona ũrĩa ũhana-rĩ ũhana kũhika kũndũ kũrĩkũ Sabina-rĩ kwĩrwo nĩ ikaria kũrĩa mwena wa Bondo ahike mwena ũcio kahiũka ũguo-rĩ ahike kũrĩa Bondo na anake marĩ no maroria marĩte omena wega haya mwanake ũraigua akĩrumia ta igĩrĩ agĩthiĩ hau nĩ hega kũrũkũ mwandithiri maũndũ mega mairathimo mwanake ũrathithina na heho ĩno waingĩra hau gatagatĩ ukara gatagatĩ ihenya reke njuge wega ta wega atĩ korwo nĩ mahenya tũrathura mũndũ wa mahenya tũngĩrathurĩte mwendetwo Kipchoge kondũ marenyera korwo nĩ mahenya right korwo nĩ mahenya tũngĩrathurĩte mwendetwo Kipchoge to mũrauga kũrĩ marauga nĩ marenda mũndũ mwĩthĩ korwo nĩ mahenya Kipchoge nĩ tũngĩrathurĩte korwo nĩ mũndũ mwĩthĩ no rĩu haha-rĩ ti mahenya tũrenda mũndũ mũkindĩrĩku mũndũ tarĩ mũici na mũndũ wĩna hakiri nĩkĩo tũrauga tũthure rao right tuone kana wega mũndũ wendete andũ na mũndũ kũhota kũramata kĩrĩa gĩcokanĩrie right Prezo Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtarĩria wega ta wega atĩ korwo nĩ mahenya tũrenda mũndũ mwĩthĩ ona tũngĩracagũrĩte Kipchoge nĩguo athiĩ akĩrĩte nĩaraharĩte gacuĩrĩ acoketie na thutha nĩ akacuĩrĩ araharĩte ũguo akeri ũguo right David acoketie na nyunjure gacuĩrĩ kagũthĩte gacokete na nyunjure na haha igũrũ nĩ kanena nene nĩ takena gathũ na ndaratheka na mũndũ akaigate David right korwo nĩ mahenya tũngĩracagũrĩte Kipchoge kana na mwanake ũgwĩtwo Emanyera no rĩu haha ti mahenya twetha mũndũ wĩna hakiri someone who was there upstairs right tuwezi hivyo twataka mtu ambaye ni mnyenyekevu kwa watu ako na fikra mtu ambaye ataweza kuongoza nchi vizuri right hatuchagui mtu wa kukimbia right sababu uko na Kipchoge ambaye anaweza kukimbia lakini hapa si mambo ya kukimbia tuchague kijana tunataka fikra mtu ambao na akili upstairs yake right Tena si mwizi tunataka mtu kama huyo wenzangu David right kekwire yeye ndagũthikĩrĩria tondũ no ũthikĩrĩria andũ aya ndagũmathikĩrĩria reke tũgethika mũndũ aigua andũ aya nĩ moĩ ta njĩra atĩrĩrĩ nĩo moĩ ona mageka atĩrĩrĩ atĩ Kipchoge amefanya nini pole mimi sikuja kuongea siasa lakini ningewaomba tu kwa heshima kuna mzee mwingine ambaye anatembea hata akiwa mzee sio ugonjwa ama ni namna gani hamtafuti mtu mnapatia kazi ati aende akakimbie marathon tuko na Kipchoge atakimbia mbio ama ni namna gani
Tunatafuta mtu ambaye ako na fikira, ako na hekima, ako na unyenyekevu, anapenda watu yake, na ako na ujuzi wa kusema wacha tukae pamoja, tutembee pamoja. Ama ni namna gani? Na tena mimi sijataja mtu, mimi sifanyi kampeni. Ama ni namna gani? Mimi sijasema chochote. Nasema tu kuna mzee ambaye sijui kama mtamuunga mkono jameni. Mtamuunga mkono? Wacha nione kwa mikono ni wangapi wanasema mambo ni hapo. Ni hapo. Kamwe. Hatuchagui mtu wa mbio za nyikani. Ingekuwa ni hivyo, tungechagua Kipchoge ama Amanyara. Kale kajamaa kalichelewa. Right? David waleho. Kale kajamaa kalichelewa. Brother. Tego Amanyara. Ona hiyo Manyara hiyo Manyara. Oh my goodness.